Mwamukeri Tago Muthoni wa Kirumba. Good morning. Good morning. Mwena kejo original metabuini akameweka ukambugia muthikeria. How are you? Na wa Kirumba hasa we mwenyewe. How are you? I thank the Lord. Muthikeria baga itheka ru kuri hari we. How are you? I thank God. Yes. Nieno ni ndiraiga ni njokereire Ngai. Ona mehia mahia na thakame. Mucokerere. Tukarekerwa. Mucokerere. Na tweroherio hinya. Nekio twarahukire muthenya wa umuthi. Negetha tutukure. Ne tucoke handu hau ringi. We ni ucokereire Ngai. Muno makiria ma muno. Ona ndire ndirenda guthenga. Mucokerere. Na ngoherwo mehia makwa. Tondu mundu wathe ndanginjohera. Yes. Akanjeroheria hinya. Na nekio raigwa ndina energy. Na githe ngumo no gociti ciake. We wi ha. Nie ndoire oho. Niere. Niendo iraho na nindakena uwa mucokerera. Uraire bleach. Ruo tukoro twe hamwe tukoro twe. Lo wa mucokereire ri. Riu no tukoro twe hamwe ithuothe. Mundu othe thia kanitha oitikitie Ngai ri. Ta wa Kirumba ri. Niwe mundu wathe ni oraga reri. Ni oraga. Ona ngari ni oraga bara. Ona uri ohunjagia muno na akamukirithania. Ona gutire mundu utari mehia. No one is perfect. Ono nginya tuikare tugicokerera Ngai. Tugacokerera. Ti kuga ati wandu oraga. Tondu we niwe king of comedy. Ukoretwo kumeaga thate. We nduraga. No kurahe Ngai ndirega. Koro terega kana koro nduri urakuokirwo ni urorite ni kuria ndirorite tondu mundu wathe we ndoraga we ni mwega no iguru ria maundu mothe ri ithĩ ndukura ni twarahuka na Ngai ni mwega reke tumucokeria ngatho athaici kwanyu kuhiana atia gwitu gwethaga no itwe chonjo ciana ni icokire thukuru ko macokete gucoka ndatiga makihio uguo kwi kuria macukuru mwanya kaguo ucio no wa nyina wang'ania wa cukuru ng'ania na gucokaga umuthi wang'ania ni kuragite bithi acoka muthenya ucio ungi no mathi magicokete niko kwagira na ciana citu no turacihoera Ngai tondu riu ni igicokete cukuru toko kiuga atia tiga no gukiruta haria tungihota macio mange tugatigira Ngai waharuruka wega ndakiharuruka githogoro naku atiga mamembe githogoro gwitu mwana turoimira tukahinga bypass tukaingira bypass aya utuko tukaingira uguo na tunyamu tumecinga twa gwiturira anake githogoro no ndirenda gwira tumundu tu atiriri to tugiturite o githogoro kiu twana mona makiumira twana mona makihurwo mbembe o tumundu tu turaumirite Ngai otuko kwagagia ona ti andu muno ngari iria riu civara marori maria marathio tuko mairio the days of a thief are numbered ugo ni gujigwa muthungu akiuga tukuhurwo mbembe na tuthi tumarore hau na mathikwo na turiganirwo no horo cio thi uguo. Let me tell you guys, you be beaten maize, a lot of maize. Mekurwa bebe hau ndeka enge maikaraga haria bypass haria uguo ukithie mukaore wetagwo kigwa ukihurwo mbembe no mbembe hatiri undu ungi acio na ndio matinyitagwo tondu no igwo nao mena tumicinga magithi kuruta uguo na twanga cio makorwo mekirite tubaruti eno nayo ni rithathi ya biu na muthigari koguo horo cio niguo wikuria githogoro koguo andu ni macokerere Ngai maigwa rwimbo ru macokerere Ngai no akiaga ri karega nyina ri gatihonaga karega hinya gatihonaga wakiuma hau ni uguo riu ni twathie githogoro no ii gutakena problem kuria mwana kire chonjo mwana kire kurauka mugaguborwo uthire tumundu turaborwo no tukombire nwana tuturaka kuburana no tukombire utwire kamwire muthiite kuburana tumwana tunini tumwana tunini atirika ni mumo twana tunini muno no haithuru nigo kwagirira ndo macokerere Ngai ona macokerere Ngai mathi mawira-ine mao waharuruka atia tuma chonjo kama tukaraka tukambataga ri nikakuoneka Dr. Nyang'au ni akuya thimu ne maguru Johnsina Beast dare Johnsina re maguta ndiene kirekire ngwiciana maranka no maguta mau anagotua madigadi anagotua nyamu icio riu ni haroro uharuruke na no wega ni undu wa riri exercise ndo kona mairio uguo ukaharuka uguo gugiki uguo na watumia riri
na maharukite makinye thoko tene umuthi gukoro kuna thoko kuria kendera mini makare makuite marenge uguo mari eri na marenge na mai ciondo iria cietagwo kinena bio nyamekwa kuite uguo amera reke tuharuruka muharurukanie ndaki haria ndamakinya thoko wathimukire wega wa gicagire andu ni mari ya story goko ndungikora mundu Kijabe Street ate mwanjie kwaria uguthiururukwo ukore kundu utari nginya nguo wi mwikire ndawa one ni watumia mauga ndamera tiriri reke njikira muri akwao tagati tugikiaragia we wako akire mutumia wa kabaru we na wako mutumia wa thande andu matiramenyana ni mas na njikite kamwendia njwa ni undu wa kaba ka rucini ukiharurukite no kihura iguta ria gukama ukahe makai kahe one rukite uguo haya mutumia wa thandere kana ta wathenyuka kura hanini gari uto ne athe ne ni moramu ne kahiga ki para ine mwena-ini no ngai ni mwega na thenyuka mundu ramwira kiondo gikiri uguo aigua kugururi rehe kiondo omuteithie ndahura kiondo ngongo wega waku ni thayo mukwa ndahura mutu haha ukiraga uguo geikara oria ukuite acha oria gukuite tatumia ri angi tukije uthikahora BBI munamiona ati angata ni mumui athuri acio takoragwo nao Nairobi acio ndimagaga ndenda kumona twathi tuthiite uguo nacio ihere cikiuma na kuria rugongo rucio ukite cithie thukuru cikiuma na kuria rucio ukite thie thukuru ciakiona riri nie ngikuite kiondo atumia tatu ari ori kwenda ndera koria ta kihi uria ciona na gitiramenya he mundu athenyuka kihe kina mutwe mwega kana atumia tatu makiharuruka nikio kirutire mugambo muri agatumia getire na uru ndakira ngukuringa we okiamenya niwe garitina bakumenya muri agatumia ndakira ngukuringa we no menyere wo menya atumia nginya nimekirire mibuto kono gutweka confused na kiondo kirio kingongo ndakira ngukuringa we no ura ngambire weri gecia no kwa atumia maragia ta thuri maze no ngari ari no ngari ko mutumia ucio mukindereku ajumwa ukagwa mugambo ucio ni mumota bastire de ewa siria terere Letumia muthemba ucio acio muthemba ucio akeruba riu kwa jabe esiria terere manda kugeithio na githweri riuga riri habari ya kina mama habari ya mama hawa ndina terera ndarakia kiondo ndeka na kio hari ingi ci thutha nacio cinyumite thutha hari ihe cigana na thutha na giki ndengeretie na ndi gatagati ndeka na kio kogo ni kihejo na kihe thutha kejo na kihe era kihe bere kihe hena kihejo na ihe thutha kono tugira kihejo haya ekono kana kio nduguranda ni kiurori ihe konuma nie ndi mutumia kana na kio guo yakora handu he ng'ombe gethi kuroga ng'ombe uguo ri na ng'ombe ri ndi igwiciragia yukire no gwa ke iguru kiahata na ng'ombe ni gukira ng'ombe yokira ke iguru keo ni ng'ombe kia gwithio mwena uri ndamenya ng'ombe thengio ndera ng'ombe thengio no anyitira kenyitira no anyitira kihejo kihe ni kianyitwo kihe ni kianyitwo kihejo ru adiru nakio kiagwa mwena uria ng'ombe ehera githie gukenyita kuguru uguo ri kamono gagatheti egaka kari gore ure kanguthire guoko haho ona itahutĩtie kĩhĩ rĩu kĩhĩ-rĩ kĩhenjo na kamũndũ ka ngathĩti-rĩ no ũrateithia ũrĩa ũngĩ tondũ hena kĩhĩ kĩhenjo kĩhĩ he andũ agĩrĩirwo gũtarĩria wega kĩhenjo kĩhĩ anjia na kĩhenjo tondũ auga kĩhenjo kĩhĩ-rĩ kĩhenjo kĩhĩ na kamũndũ ka ngathĩti rĩu ngathĩti-rĩ
na kihiri. Yes. No itumere wage gukawira. Gaga gukawira ni undu wake. Ona ndo gugithiete murogonyerania na kihiri icio. Ona wira ucio no hana atia. Mandutira iro hana atia. Na wewe muthuri. Nie ndauga atiriri. Rehenya muno na guku. Oya gatheti. Nie ndahuria gatheti. Wathio yate. Ndathio yate niguo ndekia. Thogo no ide paper. No ide paper. Wathio yate ya. Thogo ni express. Daily paper. Huria nyamu. Headlines. Iraita thakame. Rugarugo. Nikuhiuha. Nikuhiuha. Iyo heti uguo. Ni ndi arutwo riku. Muragurirwo karobo. Mukero ria mukuga. Aya. Huthira imeciria manyu. Aya. Muhuthira hakiri. Muragurirwo karobo. Aya. Mukero ria mukuga. Aya. Huthira imeciria manyu. Hakiri chanyu chiruta wira. Aya. Mwengi wa iria kwira ma MCA. Mako. Agania gwake. Neki. Maragurwo karobo. Ndoragura. Tutiramenya ndoragura. Mwana wangi wa iria. No mwengi wa iria ni aramona makigurirwo karobo. Na akamenya ni karobo ti kindu kingi. Magurwo karobo ri. Makero ria mekuga, makanjia kuga. Handu ha mahuthire hakiri ciao. Hakiri ciao. Hindu akiuga uguo ri. Aroretaga cuhi uria waguthitwo na higa ho. Akejua karobo. Na gatigirira kaure karobo. Na gatigirira kaure. Tibo thuri ora wetagwo Jackie na Daniel. Ni karobo. Gakiuga riu ni ahurane nao. No ni aramona uguo. Gavana aramona uguo. Hio kana haria. Hio kana ha thutha. Tiganu wa picture ya mbere ri. Na Nei hicio konyeragia ri. Kai kaburuga gatheti ni koi kumaji. Ikihiana ine. Ayaya. Nikihiana. Aspiring president. Ukirumana na ma MCA no wega kweli. Ndararogama president. Wathie na thutha. Katuge maundu maria me gatheti. Ndarona. Hiyo kana ha thutha. Netheroi. Minister mwethe hanini. Aya. Wina ciana cukuru. Makohana aragirie ciana tukone ciana ithu turi aciari. Aya. Aciari ana ikuru. Kuhoya thirikari. Atia. Netheroi. Minister mwethe hanini wina ciana cukuru. Parada mkohea nyekera. Makohana ni ciana. Makohana aragirie tuone ciana kuria mwena wa thukuru. Aciari mwena ikuru kwihoya. Atiriri. Matira ndotindikite miaka. Abotige. Ciana ciacokire ri. Ira na iyo. Lazima. Cia ingite ri. O mweri wetatu. All right. Tigere peji gatagati. Ciari twina stress tutikona maundu maingi. Haya, hiyo kara gatagati. Gutiro guthacwo njanjo kia hinya. Aya. Na mundu arithecagwo haria kwenda. Aya. Minister Mutahi wa Kagwe. Kuga. Kuiguithia bururi mugima. Ire atia. Gutiro guthacwo njanjo kia hinya. Ya corona. Na mundu arithecagwo haria kwenda. Wenda haha. Mundu haria mundu kwenda guthecwo. Atandoka ibe. Hatire undu ungi. Thina ni kuimba.